Aikari acio marũrũnganire na kũhinga barabara ya Njabini gũthiĩ Injinia makiuga arĩa marandĩkirwo wĩra wa kĩbarũa mũthubarĩ-inĩ wa Injinia ti aikari a kũu, ũndũ ũrĩa wĩimĩte aikari kanya ga kwandĩkwo wĩra. Andũ arĩa tũraheagĩrwo wĩra gũkũ, andũ aingĩ aitũ nĩ twa-apply-ire arĩa me gũkũ Injinia ward, Gathara ward na North Kinangop na Mũrũngarũ. No andũ arĩa mahetwo wĩra rĩ, ithuĩ tũtimoĩ. Ndĩ na andũ arĩa mara-apply-ĩte na nĩ qualification iria ciaheanĩtwo rĩ, arĩa mara-apply-ĩte nĩ makinyĩtie. Kĩrĩa ndĩrenda kũria ngavana rĩ, tondũ nĩ twaiguaga nĩ athiaga na gũkũ icagi-inĩ na agateithia andũ a icagi-inĩ rĩ, gũkũ Injinia taũni rĩ, nĩ tũkwenda arũgamie ũndũ ũrĩa ekĩire andũ aya a Injinia taũni. Maugĩte aingĩ ao nĩmaikĩtie mahoya ma wĩra ũcio rĩrĩa wanĩrĩirwo, no thutha mũtheri maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa andũ matarĩ aikari a Injinia kwandĩkwo wĩra. Niĩ ta B plus yakwa rĩ, nĩ ĩrabatara gũkorwo atĩ ngĩihũria nĩgetha heo wĩra wa kũhata. Ngoria kĩũria gĩkĩ, rĩrĩa araheana wĩra wa gũkũ, rĩrĩa Katũhi araheana wĩra wa gũthingũra mĩtaro, okaga akoya andũ akwa akamahe 100, akamahe 50, magathingũra mĩtaro. No rĩrĩa kũroneka wĩra wa mũico wa mweri rĩ, atĩ mũndũ ũcio nĩ ekuona mbeca ciake ta 10,000 rĩ, eteithie na njikimu gwĩ ciana ciake na bamĩrĩ yake rĩ, hĩndĩ ĩyo ndangĩtambũra andũ akwa. No rĩrĩa kwĩna gathĩna, ndoragia maratathi, okaga Sendemoto akandogotera andũ akwa, akamarĩha 50 na 100 nĩgetha mamũthingũrĩre, makamũhumbahumbĩra thoni. Rĩu marutĩte mũkana wa gũthararia mĩhang'o yothe ya ũngania wa magoti wona kwaga kwandĩkwo wĩra aikari a Injinia na oho gũkuruhania mũingĩ harĩ mĩhang'o ĩyo. We ngavana twakũheire kura 60,000 nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ kĩu wĩikarĩire, no tuoka kũrĩa wabici tũkoraga nĩ ageni waheire wĩra, mũrĩaga na ageni, na nĩkĩo twathiĩ kũrĩa wabici tũroragwo oro manyira. Tũtikwenda gũtongorio mũthubarĩ nĩ manager wĩna ũteti, ithuĩ tũtikwenda gũtongorio nĩ mũteti injinia. Tũrenda gũtongorio nĩ mũndũ ũrĩa wĩigithagia andũ gũkũ. Niĩ ndũgamĩrĩire andũ a nduthi, nĩ mabatiĩ onao gũkuruhanio wĩra ta ũyũ ũkĩhatwo, tondũ onao no mahate. Maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ matabanirie gĩikaro kĩa hinahi gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩyo na maiguithanĩria kwandĩka wĩra andũ ana a kuma Injinia. Na tucoke wake tũ twaririe na mũgathe, angorwo gũtarĩ na andũ a Engineer Town, we will have to ensure andũ ana kana atano a Engineer Town nĩ mandĩkwo na rũciũ makorwo mena marũa. Rĩu bajeti ĩyo tũngiuga atĩ twĩkĩre andũ twĩkĩre andũ rĩ, macoke mareme kũrĩhĩka rĩ, nona ningĩ nĩ wĩra ũgũkũritũha. Gũkĩandĩkanwo nĩ hagĩrĩire kũgĩa consultation ya Gatũhi tondũ nowe wĩ nja. Na nĩ hagĩrĩire na nĩ hagĩrĩire kũgĩa consultation ya Mwangi wa Gĩcũkĩ tondũ nĩ itũũra rĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.